Thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha irathiĩ na mbere kũhuka kumana na ũtegi ũtarĩ na mũtaratara ũrĩa ũratabanio mũgarũ wa watho nĩ andũ matetĩkĩrĩtio. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũtegi kaunti-inĩ ya Naikuru, ona kĩgĩna kĩrĩa ũtegi ũheaga thirikari ĩyo gĩthiĩte na mbere kũgwa, mwaka wa 2018 gĩkĩgwa kinyagia mirioni 160 kuma mirioni 233 mwaka-inĩ wa 2017. Ategi a thamaki arĩa meyandĩkithĩtie marauga ngero ĩno ĩtũngĩtio iria rĩu nĩ ategi arĩa matetĩkĩrĩtio gũtega nĩ amu maratega kinyagia kũrĩa thamaki iciarithanagĩrio na ona kũrĩa twana twa thamaki tũikaraga na ũguo makanina rũru na njaũ. Nataka Coast Guard ziletwe hapa ziweze kuchunga Lake Naivasha kwa sababu surveillance iko chini, uvuvi haramu inafanywa usiku na mchana, na hatuoni ya kwamba since inception ya county government, county government ime underfund Lake Naivasha. Wavuvi wamekuwa katika matatizo, wavuvi wamehangaishwa, wavuvi wameteswa na wale wanaiba net zao na wale wanakata net zao na wale wana threaten wavuvi kuwapiga. Ũgwati ũyũ wa kũhuka gwa thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha wanjĩrĩirie o mwaka wa 2013 thutha wa thirikari ya Naikuru kweheria mũkana ũrĩa wagathĩkĩtwo wa kũhinga iria harĩ mĩeri 3 o mwaka nĩguo thamaki iciarane, watho ũrĩa wagathĩkĩtwo o mwaka-inĩ wa 2000. Hatutaki kuomba license kila mwaka, tunaomba kufanya kuomba. Sisi tuna renew license yetu kwa sababu tuko naye ya kufanya kazi. Na tunauliza hivi, kwani kaunti ya Nakuru imetosheka na pesa kama haitaki pesa ambayo inatolewa kama revenue na watu wa Karagita? Tunajiuliza namna hii, tunauliza ni plani gani inafanywa katikati hapo na hizi licenses ambayo haifanyiki miaka ingine ambayo huwa tunapewa license latest April. Unapata ya kwamba huyu mvuvi haramu ndio anaonekana anafaa kufua hapa, meaning amepewa support kutoka kwa ofisi. Na ona thengia ya kuongerereka kwa ategi aya matetĩkĩrĩtio mwaka thutha wa ũngĩ, minista wa ũtegi wa thamaki Naikuru Immaculate Maina akĩaria na njĩra ya thimũ arauga ategi acio mongererekete kumana na andũ kũbutwo na kũrũgamio mawĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. Tunaomba gavana wetu aingililie hii hali kwa sababu sisi wavuvi ambayo tunaitwa BMUs tumeisha. Aweze kuangalia maslahi ya Lake Naivasha. Hii resource ni international lake yenye inategemewa na over 10 million people. Na sasa tunaona vile imewachiliwa. Wewe unavua na nyavu 300, yeye anakuja anasema atavua na ile. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.